Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Breaking news. Moses Kuria kũgerera mũtambo wake wa X nĩatangatha atĩrĩrĩ nĩa resign ta mũtari wa mũtongoria wa bũrũri. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ. Nĩkĩ Moses Kuria a resign? Andũ nĩ mareactĩte na njĩra tofauti. Na hau nĩho ndĩrenda tũrore mũno. Kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ Moses Kuria a resign tondũ nĩororete akona ũrĩa ground wĩikarĩte. Rĩkana Moses Kuria augĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa post yo ekĩra kũrĩa X atĩ a resign ĩgetha kana a concentrate na maũndũ make personal. Kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ Moses Kuria a resign tondũ nĩarona thirikari ĩno gũtirĩ handũ ĩgathiĩ mwaka wa 27 na no magacindwo thĩinĩ wa gĩthurano. Angĩ makauga ũũ na no ndĩrenda tũrore mũno atĩ Moses Kuria arauga nĩa resign ĩgetha oke ningĩ oke gũkũ ground atũmirwo nĩ kinara especially thĩinĩ wa Mount Kenya region kũgeria kũgayũkania kura cia Mount Kenya region. Atĩ ngĩra ground ageria kushawishi andũ na njĩra ĩngĩ ambie kũhũra andũ rĩngĩ tarĩ Gathe Gachagua hingo ĩno aretua eja wa thirikari. Andũ makageria kuga atĩrĩrĩ nĩtaka mũbango keho ahuanĩte yeheria thĩinĩ wa thirikari ningĩ oke atũmirwo. Makauga atĩrĩrĩ atĩ ona Moses Kuria kwĩna ũhotekeku no mũigue atĩ nĩarũgama mwaka wa 2027 ta president agayanie kura. No angĩkorwo gĩtĩ kĩa governor nĩagire gĩtĩ kĩa president akona kura cigana. No ũguo nĩguo andũ marauga makĩreact thĩinĩ wa post ya Moses Kuria. Ndĩrenda mũtware ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa Moses Kuria andĩkĩte then njoke ndĩmuonie kana ndĩmuonie ũrĩa andũ mareactĩte thĩinĩ wa post yo ya Moses Kuria. Itanathiĩ hau ndamũne gĩtũ kĩnene mũno mũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Kiku podcast tũgũkũ nĩkuo ndĩra kũrehe maũndũ mothe marĩa mara trend. Nĩguo Moses Kuria augĩte this evening I've met my boss and my friend President William Ruto. The president has graciously accepted my decision to resign from government. I thank President Ruto for having given me an opportunity to serve as Cabinet Secretary for Investment, Trade and Industry for 11 months, Public Service Director and Performance Management for 9 months, and Senior Economic Advisor for the last 10 months. As I move on to pursue personal interest, I am proud of the work the President and I did to implement the bottom-up economic transformation agenda, which I designed together with the President as our 2022 electoral platforms. Long live Kenya. Ici eno bottom-up economic transformation niye nereko na iguo akenya makiumirite thutha Moses Kuria gupost o andũ nĩ mathiĩ na mareact na njĩra nene mũno Kuria mwena wa X makireact thĩinĩ wa post ĩno yake. Nĩguo andũ marauga ta Katule auga you are coming to mess up Kikuyu votes. We know the assignment sisi wajinga. Amwe ati woka ku mess up na kura cia Agikuyu ati ithuĩ tia kĩgu. Okay? Nĩatikania na mũndũ ũcio tondũ ena point hau. Ronya kauga ati Moses Kuria, your script is too predictable. We know you have just been handed a fresh mission. Come destabilize the mountain with your usual I'm not in government lullaby. Ati Moses Kuria script yake nĩramenyekana wega. Ati ahetwo kĩrĩa atũ gĩbarũa kana duty kana mission ya gũka ku destabilize kĩrĩma. Akiuga atĩrĩrĩ ye ndarĩ thĩinĩ wa thirikari. Akongera kauga no you want us to believe you are off to pursue personal interest or next thing akĩrĩa kawoguo. Inuĩtekane mũndũ ũcio tondũ ndĩrona tena ka point. Akabasa kauga atĩrĩrĩ the massive exodus has just begun. By 2027 Ruto will only have Farouk Kibet, Sudi, Kanyamu and on his side. Ati andũ nĩ mambia kweherera kinara. Atũngĩgakinya mwaka wa 27 Ruto agakorwo atigarĩtwo na Farouk Kibet, Sudi na Kanyamu peke yake. Okay? Mere Njoroge akauga atĩa
Resign Musa, we really don't care about what you do. We are done with all of you. Ate Moses Kuria, ate tikweda kana we don't care about what you do. Ate tigukia uria ureka kana uria ugwika. No riri, we are done with all of you. Ate niturikanĩtie nawe pio. And of course, Mary Njoroge ena point. Niki gitumi Moses Kuria ona thaici angĩũka kũgeria convince andũ atĩ hĩ nĩ mũĩ agatia andũ matingĩmũthikĩrĩria. As we speak, ona Moses Kuria angĩũka kũgeria thirikari ĩno irebe, andũ matingĩmũthikĩrĩria. The only strategy angĩtũmĩra nĩ kwambia gũbinga thirikari, then okay amĩingĩrĩre. No rĩu tondũ auga athi gũ personal interest nĩ gũtigana na siasa. A politician, once a politician, is always a politician. Oyo ndangĩtigana na ũhoro wa siasa. Reke tũrore tuone direction ĩrĩ ekũrora. Only time will tell. No nĩ ũka mwena wa Rigathĩ wa Gachagua? I don't think so. Tondũ ũyũ nĩ wa mbere kuga impeachment ruling. Reke tũtee tuone ũrĩa gũikara, but no enemy thĩinĩ wa politics. Ũguo nĩguo andũ marĩtie. But the fact will remain that Moses Kuria hena ũndũ onete. Nĩoĩ wega ona angĩũka gũtũmĩrwo enja ground ndĩngĩcenjia. Kũringana na mĩrũngano ĩrĩa ĩrarĩ kuo, kũringana na maũndũ marĩa mara trend gũkũ thĩinĩ wa internet, Moses Kuria knows very well that ĩno regime ndĩgacokereria mwaka wa 2027. Moses Kuria nĩakĩte na nĩaruzĩte ground mũno. Rĩkana kũigo aragia akaiguĩkana kũigo arĩ njamba ya rũrĩrĩ. But as we speak, andũ a Mount Kenya ona matiendaga kũigua kiugo Moses Kuria, ona matiendaga kũmuona. Gwĩciria Moses Kuria hena maũgwati maingĩ mũno onete thĩinĩ wa thirikari ĩno, nĩkĩo ara resign. From my point of view, hena maũgwati maingĩ onete thĩinĩ wa thirikari ĩno. Hihi onete hihi ũrĩa ageretie kwa advice Kinara ndĩraigua. Rĩkana maũndũ maya ma mĩrũngano, ũhoro wa extrajudicial killings nĩ ũhoro tũreyonera thĩinĩ wa mĩrũngano ĩno ĩkuo. Ũhoro atĩ thirikari ĩno ndĩrathikĩrĩria andũ, no ũkorwo macio nĩmo maũndũ marĩa hihi mageretie gũtara Kinara, no Kinara ndĩraigua. Angĩkorwo Kinara nĩaraigua, I'm sure Moses Kuria ndangĩ resign. Angĩkorwo Moses Kuria ecua thirikari ĩno ĩgacoka 2027, I'm sure ndangĩ resign. But he is resigning because he knows very well that this regime ndikanacoka mwaka wa 2027. Nĩ gũka rĩu gwĩbanga. No rĩu Moses Kuria egwĩbanga atĩa? Moses Kuria ngũciria kinyĩte andũ akauga, you know what, it is what it is. Aya andũ twageria kũmera atĩa kana atĩa matiraigua. Reke niĩ njoe mĩrigo yakwa thiĩ. Nĩonete atĩrĩrĩ, harĩa thirikari ĩno yerekeire ti handũ hega nĩ ũndũ wa maũndũ maya tũrona. Akona atĩrĩrĩ, nĩ wega oe mĩrigo yake athiĩ tene nĩ tene, ĩgetha kũngĩkaneha gũtikanatuĩkage arĩ thĩinĩ. Ũguo nĩguo ndĩreciria, tondũ maũndũ marĩa tũrona bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ maũndũ matarĩ mega na nĩ maũndũ makarehe thĩna, na mbere nĩ egũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. No Moses Kuria ngeciria akona, you know what niga, ha mbere ti hega, kwana hota gũkanarehe thĩna. Ndikenda gũkana sink na regime ĩno ĩgĩsink. Ndikanenda kwĩrwo atĩ ndarĩ thirikari-inĩ ĩno, maũndũ fulani magĩka ndarĩ thirikari-inĩ ĩno. Ngũciria macio nĩmo Moses Kuria maũndũ onete. This is what it is. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu.